Irũa rĩrĩa rĩrĩgĩte kwandĩkwo nĩ seneta wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata agĩtara President Uhuru Kenyatta wĩgiĩ riboti ya BBI gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ rĩambũrũrire ũrugarĩ mũingĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria na kũrĩa amwe mamũkĩrĩire na njĩra nene, no ndũmĩrĩri ĩrĩa yarĩ marũa-inĩ ĩronekana gwĩtĩkĩrĩka nĩ amwe a arĩa marĩ hakuhĩ na President. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kiama kĩa Jubilee David Murathe ũrĩa ũkwaragia na ceceni ya Kameme TV akiuga atĩ mahĩtia ma Kang'ata marĩo ma kũrekereria irũa rĩu mũingĩ-inĩ. Kang'ata atige kũhũrwo tondũ Kang'ata araririe truth to power. Maybe method ĩrĩa arahũthĩrire ndĩrarĩ njega ya gũtwara maũndũ macio public, tondũ korwo maũndũ macio aigaga nĩ mũnene erire quietly maũndũ macio arire marĩ maũndũ mama. Na rĩrĩ ũteti wa mwaka wa 2022 ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a, ateti makoretwo magĩtuhuka mĩario ya kĩũteti, ĩmwe ĩkĩonekana kwagĩra President gĩtĩo. Murathe akiuga atĩ ihinda nĩ ikinyu President gũtacukia makinya kũrĩ arĩa marakĩra mĩhaka. Na actually tũrĩ arakaru mũno nĩ mũnene, tondũ mũnene nĩ aretĩkĩria andũ aya maingĩre kinya no mathiĩ kinya maingĩre na mũrango wa bedroom. Na ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩtie ndamwĩra mũnene andũ aya kũndũ gũkũ nĩ gũkwenda discipline, nĩ gũkwenda law and order. Nao amemba kĩama kĩa Jubilee arĩa maheirwo itĩ ngũrani na njĩra ya gũthukio, no ica ikuhĩ makoretwo makĩonania kũnyita mbaru ciama ingĩ, makĩrwo atĩ cuma yao ĩrĩ riko rĩu. Mũndũ wothe nominated Omanga, Mwaura, Mary Senator na nĩ marathiĩ gũ support kĩama kĩngĩ, acio nĩ tũkũingata. Na kana gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩ na thirĩ wa kĩũteti wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, kana hihi thirĩ nĩ wa mũnini wa President William Ruto. Murathe ndanahithĩrĩra ciugo ciake akiuga wendi wake ũngĩkorwo Raila nĩoerera kuma kũrĩ President Uhuru. Ithuĩ kĩrĩko gitũ gĩtiarĩ na mũndũ, kĩarĩ na rũrĩrĩ. It was a commitment ya two communities, na ithuĩ tũtirĩ twatiga commitment ĩyo ya communities. No tũkorwo na thĩna na mũndũ, no ithuĩ tũtirĩ thĩna na Kalenjin nation. I think it is time Raila Amolo Odinga, right, at least agĩcokerio guoko nĩgetha maũndũ macio tũire arũagĩrĩra rĩ atuonie ũrĩa angĩka. Murathe akĩũria mũingĩ kũregana na ndereti ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ mwahũ wa Tanga ĩgiĩ arĩa marĩ na arĩa matarĩ. Ũteti ũyũ akiũgweta arĩ ũgwati mũnene kũrĩ thayũ wa bũrũri. Narrative ĩno no haha haitũ ĩhunjagio Mount Kenya na Nairobi ya Kĩanda, Rivaroli, Ngorogani, Kĩrĩnyaga Road, you know, andũ no mũhaka meyũrie ciũria ici. Karĩo ithuĩ tũbataraga wheelbarrow. Ka narrative gaka karakirĩtwo nĩ andũ aya nĩ gagũtũkayũkania, na nĩkĩo mũcemanio wa Juma nĩ mũcemanio wa bata mũno. Ũteti nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ũkĩnyitaga thing'a o ũrĩa mwaka wa 2022 ũrathiĩ na mbere ũgĩkuhagĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Jubilee.